Mũhinga ũrĩa wambĩrĩirie mũthenya na gũkinya igongona-inĩ rĩa mathiko ma nyina wa Joy Sana ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kitutu Chache na kĩama kĩa ODM niahinyiriirie wirutiri wake harĩ kung'ethanira na ciiko ciothe cia ngũkumio bũrũri-inĩ wona ayiukia uhotani githurano-ini giukite. Akiuga ũyũ nĩguo ukoretwo arĩ mũhinga munene harĩ ũkũria wa bũrũri. Mambo ya wizi ya hali ya juu, hujuma ya mali ya umma ndio imeathiri maendeleo katika taifa letu. Na tunaweza kumaliza haya yote Kenya inuke. Si mko tayari? Mko tayari? Mmechoka mjachoka? Si mmechoka na haya mambo? Wengine tunashindana na wao wamekuwa kwa serikali. Waulize kijiji gani wamefanya kazi wakatambulika. Hata kama si nchi yote, kijiji. Kama kila unapopitia ni duru ya ufisadi, wewe piga kura kwa wale watakusimamia. Na hakuna timu ingine, ni timu Azimio la Umoja. Odinga ningĩ nĩahũthĩrire mweke ũyũ kwendia kĩoneki kĩa Azimio la Umoja One Kenya kũrĩ mũingĩ ta ũrĩa erĩga kũrugũria thĩinĩ wa manifesto yake, kũrĩa ahinyĩrĩirie atĩ nĩeharĩirie gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ kĩa marĩhi nginya gĩkĩro kĩa university kũrĩ mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ, ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ na wa ngarama ya thĩ guothe bũrũri-inĩ hamwe na mangĩ. Tuna sababu. Pili, tuna nia. Tatu, tuna uwezo wa kuleta mabadiliko kwa taifa letu. Masivyo? Masivyo? Sababu ni ya kwamba tunataka kuimarisha hali ya maisha ya Wakenya. Mwena-inĩ wake mũnini wake Martha Karua nĩathingatire mũingĩ wa gũkũ gũkeyumĩria na njĩra nene gũikĩria kura thirikari ya Azimio githurano-ini giukite, nĩguo kũmahotithia gũkomba thirikari ĩrĩa ĩgakinyanĩria ũkũria na ũthii wa nambere guothe bũrũri-inĩ, mũrũgamo ũrĩa wĩkĩrĩirwo ritũ na Mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka. Mimi namuomba kura zote siku hiyo mtokeleze kumera si ya Central peke yake, iwe ni ya Bagusi pia. And if we are going to have to fight corruption, as my brother Raila said, and everybody knows kwamba with Martha Karua mambo ya ufisadi kwisha. Maya nĩ orĩrĩ kĩama kĩa UDA kĩgĩte na igũtha inene thutha wa arũgamĩrĩri akĩo mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Laikipia gũthamĩra ngwataniro-inĩ ya Azimio la Umoja One Kenya, kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ kwa kũiganĩra na ũrĩa mĩhang'o ĩkoretwo ĩgĩtwarithio ũndũ ũmwe na gũkorwo wĩrutĩri wao wa kwendia kĩama gĩkĩ matũũra-inĩ ndũkoretwo gĩtambũrwo nĩ ũtongoria wa kĩama. Tumeweza kuwa na watu ambao wameona watoke njia ya kupotea, wakuje ili waweze kujiunga nasi katika chama cha Jubilee hapa kwetu Laikipia na kuendelea mbele. Inaonekana Jubilee na Azimio tunainuka, na ile chama kingine wanaona ya kwamba hakuna mahali wanaelekea kama vile jina yao inasema ni Kenya kwisha. Kwa hiki chama chetu cha Azimio tumefurahia sana kwa sababu mmeangalia mahali kazi inatendeka na mkaona hiki ndicho chama kinachofaa. Kwa hivyo karibuni sana Azimio, hapa tunasema inawezekana. Mũrũgamo ta ũyũ nĩ ũiyũkĩtio nĩ mũmbunge wa Kieni Kanini Kega ũrĩa ũthingatĩte Ruto na Aruna kwĩharĩria kũinũka thutha wa gĩthurano, makĩria kuona mũingĩ nĩ ũrĩkĩtie kũmakũrana atĩ gũtirĩ ũndũ mangĩkĩra bũrũri ũyũ. Gĩkuũ kĩa nũgũ kĩanakinya, mĩtĩ yothe nĩ ĩtenderaga. Nĩtũraiguire nginya ahunjia makĩhunjia, arĩa angĩ makĩhoithia. Ũraigua mũndũ akiuga handũ ha Kenya kwanza akauga Kenya kwisha. Na nĩ mahoya-inĩ, no ũhake mũndũ no ndũngĩhaka roho mũtheru. Rĩrĩa ũraigua mahoya-inĩ mũndũ akiuga Kenya kwisha, ũkamenya nĩ roho ũraria. Ngĩribotera Kameme TV, Gitagwo Mora, Wagunya.